kere mathaine maria magikiagereire ceceni-ini iria kiagereire Kameme TV muthegi wa rurire maya ni mohoro maitu ma maturaini twakihoka ugikire thayo kuria guothe ugikire kwa hinda riri na kinyambe ngunengererie ndaitu nigetha ugikorwo githie na mbere gutuma macokio maku na ndaitu ni weno ni ndai huthu muno makiria muthenya wa mwambiririo mwiri na ngingo no ndari mutwe ni kigiki mwiri na ngingo no ndari mutwe ni kigiki thina mbere na gutwariria kurigo mwena wa Facebook ni Kameme TV Kenya, mwena wa Twitter ni @Kameme TV Kenya, na ko mwena wa ndumiriri nguhi 211 thina mbere na gututumira anja yaku ya ndaitu ya muthenya wa umuthi ndaikura ni muthenya wa mwambiririo ni amudi wikenda wikunengereria ndai nditu tutigukenda ugithwa mutwe tukiambiriria kiumia ko hinda riri twambe tumureke mamwe ma maria tukuhariirie. And we'll walk this journey together. The entire region supports BBI. Gikundi kimwe kia magavana kuga ni gikaregana na BBI angikorwo riendekithia rio urarugama gavana ni muthuri munini wake no nginyagia korwo ari mutumia riti kumurikwo weru na ithwe ene itura tuga no mwaka tumiake na ciana ikurara thiini wa nyumba iyo. Ciana mugwanja gutigora matini wa muingi thutha wa nyina na ithe guikio ngono ni thigithigi ya Kenya. Na andu 38 kuohwo kieho gia ciumia ithatu kana marehe faini ya ciringi 5,000 mwena wa Thika ni kwagarara watho wa kuhitana na COVID-19. Macio ni matemo maitu ngonyite ogeni thiini wa mohoro maitu ni ngetwo Nungari wa Kamau na tugikire na wagaki wa Muthoni. Andu 38 kuma mwena wa Thika kaunti-ini ya Kiambu ni matuireirwo kiho gia ciumia ithatu kana faini ya ciringi 5,000 ro mundu thutha wa kwagarara watho wa kuhitana na murimu wa COVID-19 guku bururi-ini. Maya mokite oriri miunguriro ya kuhitana na aria maragarara mawatho maria magathekirwo ni thirikari itemi-ini ria kuhitana na murimu uyu wa COVID-19 inyitithitio thinga guothe bururi-ini toria mwiruri wa Kang'ara tutariria. Andu 38 kuma mwena wa Thika kaunti-ini ya Kiambu marokire gukinyio igoti-ini mbere ya mucirithania Oscar Wanyanga kuria mathitangirwo mahitia ma kwagarara mukana wa kafyu na watho wa kuhitana na COVID-19 uria wagathikirwo ni thirikari. Otiga mutumia uyu umwe uria wina mwana wa mieri 7 wiguireirwo tha, aya angi othe 37 matuireirwo kioho gia ciumia ithatu njera kana faini ya ciringi 5,000 o mundu niguo marekererio. Kila mtakuonea huruma sababu mtoto, lakini mtakufungia kifungo inaitwa kubeba na mgongo. Unajua kifungo ya kubeba na mgongo ni gani? Inaitwa suspended sentence. Ukipatikana na kosa lolote within 6 months, hii itachange kuwa kifungo ya ndani. Na wandu 80 aria maraikirio ngono ni maabitha borithi tauni-ini ya Naikuru kirabu-ini gia Sebs magikenia irabu-ini thutha wa mathaa maria magathikitwo ma kuhingwo kwa irabu ni makinyirio mbere ya mucirithania Lilian Arika kuria marekereirio na faini ya ciringi 2,500 o mundu. Guku nao ene irabu icio magikora haceke na gavana wa Naikuru Kenyanjui akianirira kuhingwo kwa irabu icio kwa ihinda ria thikũ 60. Let this also be a warning to those who think that you can hide. You can hide from the police, but you can't hide from the virus. So we will not allow anybody to continue endangering the lives of our people in pursuit of economic or financial benefits. Na kuo kaunti-ini ya Murang'a andu 23 ni maikitio ngono ni undu wa kwaga kwihumba irembeko cia gukuneka kanua na maniuru. Riri nacio irabu ithatu ihingitwo
na ene cio magatunywo marũa nĩ ũndũ wa kũhingũra irabu mathaa marĩa matagĩrĩire. Na nĩ tũgũthiĩ na mbere tondũ mũrimũ ũyũ ũrathiĩ ũkĩongererekaga na nĩ kũhana ta andũ ta maratarathikĩrĩria. Rĩu andũ mangĩkĩaga gũthikĩrĩria nĩ tũgũkĩhũthĩra watho na tũmanyite tũmatware igoti-inĩ matuĩke a gũtuĩrwo nĩgetha tũkĩgitĩre. Nĩ tũrĩirwo nĩ arutani tana nĩ ũndũ wa mũrimũ ũyũ na tũgathika andũ angĩ nginya mĩciĩ-inĩ gwitũ. Andũ nĩ metĩkĩre gwĩkĩra karembeko ka maniũrũ na mahote gwĩthamba moko, na waremwo nĩ gwĩthamba moko ũgũre ga sanitizer karauma ciringi 100. Mĩũngũrũrio ya kũhĩtana na andũ arĩa maragarara mawatho marĩa magathĩkĩtwo nĩ thirikari itemi-inĩ rĩa kũhotomia gũtherema kwa mũrimũ wa COVID-19 rĩu ĩthiĩte na mbere na kũnyitithio thing'a guothe bũrũri-inĩ thutha wa ataaramu ũgima wa mwĩrĩ kũhithũria atĩ wagarari wa mawatho maya nĩguo ũndũ ũrĩa ũracũngĩrĩria kwambatĩra gwa ithabu rĩa arwaru a mũrimũ ũcio. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mũirũrĩ wa Kang'ara. Nayo famĩlĩ ĩmwe kuma mwena wa Ndũnyũ Njerũ kaunti-inĩ ya Nyandarua mambĩkĩte thabarĩ ya magũrũ merekeire gũkũ kaunti-inĩ ya Nairobi magĩetha ũteithio wa mbeca nĩguo ũmwe wao ahote kũrigitwo thĩna wa mũnyiginyigi ũrĩa agĩire thutha wa kũgwĩrwo nĩ tĩri kware-inĩ akĩruta wĩra. Mĩrĩ Muthoni akoretwo thibitarĩ-inĩ wa Kenyatta kwa ihinda rĩa mĩeri 2 gũkũ andũ a nyũmba yake makĩhoya andũ a wendi mwega metĩkĩre kũmateithĩrĩria. Wambui wa Njũgũna na riboti ĩno makĩria. Famĩlĩ ĩmwe kuma mwena wa Ndũnyũ Njerũ Kinangofu kaunti-inĩ ya Nyandarua magũmĩirwo nĩ mũrigo mũritũ wa gwetha mbeca cia ũrigiti thutha wa nyina wao gũkoma thibitarĩ wa Kenyatta kwa ihinda rĩa mĩeri 2 kumana na mũtino wa kũgwĩrwo nĩ tĩri kware-inĩ. Mĩrĩ Muthoni nĩ nyina wa ciana 6 na tũngirwo nĩ mũtino arĩ kware ya Ndũnyũ Njerũ tarĩki 26 mweri wa 10 akĩruta wĩra wa kũhũra kagoto kũrĩa amomokeiruo nĩ tĩri na kĩgĩa na wathe wa mũnyiginyigi kũrĩa rĩu akoretwo akĩamũkĩra ũrigiti thibitarĩ-inĩ wa Kenyatta. Kuma rĩrĩa mamu akomire thibitarĩ aroragwo nĩ mama witũ ũkoragwo kũu Mathare. Ciana ciake ciambĩkĩte thabarĩ ya magũrũ kuma Ndũnyũ Njerũ merekeire Nairobi muoroto arĩ kũngania kĩgĩna kĩa mũigana wa ciringi 500,000 iria nyina wao arendekana nĩguo arigitwo mũnyiginyigi, gũkũ makiuga matirĩ na hinya wa kĩmbeca amu thutha wa andũ a itũra gũthagania harambĩ makĩria ma 6 mahotete kũngania ciringi 60,000. Thiĩ rũcinĩ tene twĩna ciana ici citũ tũthiĩ na bara tũthiĩ tũkĩhothithagia tuone kana nĩ tũkuona mbia cia mamu cia gwĩkĩrwo cuma. Famĩlĩ ĩno ĩkoretwo na mũrigo mũritũ cianda-inĩ kuona wĩra wa nyina nĩguo ũraroretwo igũrũ, rĩu magĩikia rĩtana kũrĩ andũ a wendi mwega kũmateithĩrĩria nĩguo mahote kũiganĩrĩria mbeca na nyina wao arigitwo. Koguo nĩ tũkwenda andũ a wendi mwega, wabici cia thirikari iria cirũmbũyanagia na mũndũ wĩna thĩna ta ũyũ maingĩrĩre na nĩgetha tuone famĩlĩ ĩno tondũ nĩ atigĩte ciana 6 iria cirarorwo nĩ ciana iria ingĩ, na nĩgetha matigathiĩ na mbere kũgĩa na mathĩna ma meciria, kũhũta na maũndũ mangĩ. Ũngĩenda gũteithĩrĩria famĩlĩ ĩno no ũtũme ũteithio waku kũhetũkĩra namba ya thimũ nĩyo 07 03 218 267. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Njũgũna. Riboti yake hamuno tukiharĩirio nĩ Wambui wa Njũgũna tũgĩkĩhoke famĩlĩ ĩyo nĩ gũgĩteithĩka. Tũgĩtigana na icio nĩ atĩ andũ 19 nĩo makuĩte kumana na mũrimũ wa COVID-19 harĩ ikuũ iria cionekanĩte cia mũrimũ ũyũ rungu rwa mathaa 24 mahĩtũku. Ũmũthĩ andũ 756 nĩo monekanĩte na mũrimũ ũyũ gũkũ kaunti ya Nairobi ĩgĩthiĩ na mbere gũtongoria na namba nene ya arwaru ikĩrũmĩrĩra kaunti ya Mombasa na arwaru 82. Kaunti ya Kiambu
52 kaunti ya Busia, 39 Uasin Gishu, 38 Kajiado, 27 Kakamega 18 na kwa kaunti ya Nyeri 17. Mihango ya kunina muthianiriro wa ngari barabara-ini na tauni-ini ya Nairobi yahota gukinyanira ona ihenya thutha wa mutaratara wa kwarahũrwo kui wa thi na reri ceceni-ini itiganite guku kaunti-ini ya Nairobi na cigo iria irigicĩirie gukinyanira. Kuringana na rũhonge rwa reri guku bũrũri-ini, mihango ĩno yambĩrĩirie na nĩ gũthiĩ na mbere toria mwandĩki witũ wa mohoro Kihumo wa Maina aratũtarĩria. Aikari ya Nairobi mahũthagĩra ithaa rĩmwe na thabarĩ mũndũ agĩthiĩ wĩra na ithaa rĩmwe hwaĩ-inĩ mũndũ akĩinũka nĩ ũndũ wa mũtheanĩrĩro wa ngari barabara-inĩ. Na kũringana na rũhonge rwa reri, o mũthenya makuaga gatagatĩ ka athii 30,000 nginyagia 40,000 kũhĩtũkĩra mũgithi, kũrĩa gũkoragwo na mĩũgithi 3 kĩroko na 3 hwaĩ-inĩ. No kũringana na mĩhang'o ĩrĩa ĩtwarithĩtio na mbere kũgacĩrithia ũkui wa mũgithi gũkũ Nairobi, namba ya athii nĩ ĩtanyĩtwo kuongerereka thutha wa ceceni ingĩ 10 cia ũkui wa mũgithi kuongererwo na mĩũgithi 11 ĩrĩa ĩgũkorwo ĩgĩkua athii. That number will translate from 30 or 40 to around almost 150,000 people per day, and ultimately we are trusting that we'll be moving 3 million passengers per month through these stations. Minister wa barabara na waki James Macharia hoigĩte wona mũbango ũyũ warĩkĩrĩra ũgũkorwo arĩ kĩguni kĩnene na kwehereria athii angĩ kĩgirĩko na wanangi wa mahinda barabara-inĩ nĩ ũndũ wa mũtheanĩrĩro wa ngari. Congestion has cost this city billions and billions of shillings. And so, as we develop Nairobi City, as we look at the future of the Nairobi City, we had to make sure that we integrate the road transport and the rail system. Durumeni ito icigo-inĩ itiganĩte ta Mũtindwa, Githurai, Embakasi na gĩcukĩro kĩnene kĩa Nairobi, mĩhang'o no ta ya gaturu hĩndĩ ya mahanda nĩrogĩthiĩ na mbere meharĩria-inĩ ma ũrugũria wa ũkui ũyũ. We have now gone and built 10 new stations within the metropolitan, and now we have brought in diesel multi-units. And the significance of that is that you see the current trains that we have, they only have the engine is on one side. With the diesel and that means that when the train arrives, say to Kamau, you have to take out the head and take it to the other side, and that from a time perspective it costs a lot of time. So we are progressively making very good progress. Kũringana na ataaramu ministry-inĩ ya ũkui na waki, mĩũgithi ĩrĩa ĩhũthĩkaga kahinda-inĩ gaka ĩthiaga kilomita 30 harĩ ithaa rĩmwe, ĩndĩ mĩũgithi ĩrĩa mĩerũ ĩgũkorwo ĩkĩhũthĩka ĩthiaga na thibidi ya kilomita 50 harĩ ithaa, ũndũ ũrĩa ũgũkorwo ũkĩhiũhia thabarĩ ũkui-inĩ ũyũ. Once it picks up, a lot of people will appreciate it because of the time that they will use in traveling, so the demand will be more. So we don't only say it will be sustainable, but it may increase in the future due to demands. Ũkui ũyũ na ũrĩa ũgũkorwo kĩrugũrio mũtongoria wa bũrũri ica ikuhĩ ũgũkorwo ũrĩ kĩmwe gĩa kĩhonia gĩa kũnyihĩria andũ mathaa ma thabarĩ na kũnyihĩria mũtheanĩrĩro wa ngari taũni-inĩ ya Nairobi ũrĩa ũtũmaga andũ mathiĩ hathara nene ya maguta rĩrĩa marũgamĩte jamu-inĩ. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Maina, Kihumo. Thengio mũno makĩria Maina, Kihumo nĩ ũndũ wa riboti ĩno ũragĩkĩnjĩra rĩ nĩ wagĩkĩhona no kamũgithi ũrĩa gĩkĩingĩraga gĩkinya wĩra na njĩra ĩrĩa gĩkĩagĩrĩire ũtegũgĩcererwo. Nĩ ngatho mũno makĩria nĩ ũndũ wa riboti ĩyo ĩgiĩ kũgacĩra gũkui gũkũ kaunti-inĩ ya Nairobi. Na kũhinda rĩrĩ nĩtũkwamba gũikĩrio ro hanini tu ndũkae gũthiĩ haraya, nĩtũkorwo tũgĩcokeria na mangĩ maingĩ ũndũ ũmwe na ndaitũ ya mũthenya wa ũmũthĩ, ndũkae gũthiĩ haraya. Maya nĩ mohoro ma Kameme TV.
drama. Maisha ni uhundo. Maisha ni feelings. Maisha ni sherehe. Maisha ni mziki. Maisha twashukuru. Maisha Magic East. Maisha ni sisi. Wataipenda, ataipenda, and them, pia yeye na hao pia, kila mtu ataipenda. Pata kila kitu upendacho kwa M-Pesa kupitia *334#. Kwa kuweka kila kitu kwa namba moja, tumerahisisha mambo ili uweze kuendelea kufanya vitu unavyopenda ukitumia M-Pesa. Penire kuruzi muthuri wakwa uyu witagwo Simon Njoroge, na niarakoretwo na gathina ga kurwara kindu ta wiki imwe thiru. Niarakoretwo na murimu wa sukari na niguo arakoretwo agithondekwo wiki imwe, no kwi muthenya wa Saturday nieheirwo sana na eherwo ni agicokirio thibitari, na thutha wa gucokio thibitari agitwika niegwikirwo test iyo ya COVID test, na agigikirwo test iyo na agitwika niegukoma. Kwi muthenya wa Sunday muthuri wakwa kindu ta thenya niguo acokire agikihuruka. Kupata ugonjwa wakati nilikuwa kufanya kazi, wenzangu wawili walipata mara ya kwanza, na walipokuja mara ya pili kutest kapatikana niko nayo. So ikabidi niongee na management, akaniambia kwamba sisi kaa kwa nyumba kwa sababu niko na familia. Ikabidi nikuje hospitali, wakanikujia na ambulance Jumamosi jioni, na nikapatikana hapa hiyo siku. Kabili kuja tutatoa dukaire tupanda do pedikira orosho ndadeithirie. Kugo ni murimu ne ndaikarira gucumia ithatu ndoga kiaburi ko ndathimirwo. Ndarimo na ndarimo hote muno. Gikiro hedi immediately gikiro inwa warera. Ekyo inwa warera gikoma kiaburi ko ithano. Matokeo magicoka makimagetu kandi na COVID. Ona koroni ari na murimu wa sukari ni acokire test yake ya COVID test ikiuma, na yoimire positive, na koguo tugikirwo muthuri akua ni tondu wa COVID, na gugitwika no nginya agikirwo test agikirwo mathiko as a COVID person, na koguo nitwakirirwo tuhariririe andu atandatu aria megwikira those PPEs nigetha at least take over uhoro wa guthikana, na uguo niguo gwathire. Nitwagicaririe andu acio who are the family members, na magikira those gowns and they took over. Hii ugonjwa iko na ni ukweli. Ningependa niwaambie kwamba waendelee kuvaa mask vizuri, sio kuweka kwenye mdomo tu, lakini ni kuvaa vizuri. Ndio ndiari ngihunjagia yuwa murimu urikuo na ni moru biu tondu ni tumitongo wa thibitari imaira guthira koma thibitari no COVID ni atuma kome. Nuguo no hoya andu magirie kuiga cleanness, gwithamba moko, gwikira mask, kurihaniriria, ona kama maundu maria twadviswo ni county government na thirikari nene nigetha murimu ugituraihirio na ithuĩ.
Maya nĩ mohoro ma Kameme TV. Nitwagicokererio ringi ndaikorwo ngikimurika mamwe ma macokio maku megie ndaitu muthenya wa umuthi. Reke nguririkanie ndaitu nigetha ngikimurike mamwe ma macokio maku. Na ndaitu ni weyo mwiri na ngingo no ndari mutwe ni kigiki. Elias Shege aikiuga iyo Nungari nguona tare shufa ni ngatho muno makiria. Karo Jerry aikiuga ni nguona tare shati. James kuma kurego mwena wa Embu aikiuga aja ni shati. Mudogo eto James kuma Kanuga Kiambu aja ni shati. Haya, Phyllis Muirure kuma Changamwe Mubatha aikiuga Nungari kiu ni kiariga. Reke tuike mureke ya muthia Sesem Press Isaac kuma Kirasha aikiuga aja ni shati. Baba Chantel kuma Pangani nake aikiuga aja ni shati. Nake mudo weto Eunice Githogori aikiuga aja ni shufa. Thina mbere na gutwareria no kwa hinda riri reke tumurike riboti ingi. Na gikundi kimwe kia magavana nikihitete gutungio regani riboti ya BBI angikorwo rendekithia riria riheanitwo riboti-ini no ria kuhinyiriria ati angikorwo ni mundurume uretha gite kia ugavana no mwaka munini gwake akorwo ari mutumia na akorwo ni mutumia uretha gite munini gwake akoragwo ari mundurume ritikumurikwo weru. Mereno yokete orire gavana ya matanyitwo gutungana muthenya wa rucio na mutongoria wa bururi odumwe na mutongoria wa kima kia ODM mwena wa Naivasha. Kuri na ndũgamano rethegea gatagati ka magavana thutha wao kũgĩa na mĩrũgamo ngũrani ĩgiĩ riboti ya BBI na mamwe ma mendekithia marĩa marĩ riboti-inĩ ĩno. Gavana arume marenda rĩendekithia rĩa kũmahinyagĩrĩria gũcagũra atumia ta nini ao makĩhĩtahĩtanĩra gĩturwa kĩa ũgavana rĩeherio kaimana gũkũ makiuga andũ othe mabatiĩ gũcemanagia kĩharo no ti kũhinyĩrĩrio gũcagũra atumia. I think we must not go back on the gains that we have seen as a country. Governor wa Migori Okoth Bado, wa Bungoma Wycliffe Wangamati odumwe na wa Meru Kiraitu Murungi ni maugete atumia mafatie gwikirwo hinya wa gushindana na arume ideti kugererio gacira-ini tagaka ga kuonania ta matari na hinya. We have had in this country very powerful women who have fought and succeeded in obtaining various seats, maybe parliamentary, even the Senate. I think this issue is with the National Assembly. It is nowhere in the BBI report, the issue of qualifications. Ona kuri uguo gavana wa Kitui Charity Ngilu ni okirire miario ya tatoya akiuga riendekithia riri ni riega na rifatie kuhitukio o uria riri. It would be very good because you start building the women capacity and they also start to learn, how to run for office. Gavana ya mekwaragia hindi ya gĩikaro kĩa magavana kĩrĩa kĩrathiĩ na mbere mwena wa Naivasha na kĩrĩa kĩaharĩirio thutha wa kĩrĩa marĩ na kĩo kiumia kĩhĩtũku kaunti-inĩ ya Nairobi kũharagana hatarĩ na wĩiguano wothe. Muthenya wa rũciũ nĩ matanyĩtwo gũtũngana na mũtongoria wa ODM Raila Odinga ũndũ ũmwe na mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta. Ladies and gentlemen of the press. Maya mokete rĩrĩ ũnyiti mbaru wa riboti ya BBI ũhũrĩtwo njeki thutha wa atongoria kuma ndũrĩrĩ iria ciekuruhanagia na ũrĩithia wa mahiũ kwĩranĩra nĩ megũkorwo makĩmĩnyita mbaru thutha wa mamwe ma mateta mao marĩa mararĩ namo kũmũrĩkwo. That pastoralists support PPG. BBI. BBI. The entire region supports BBI. I've had 4 meetings to discuss the issues of pastoralists. And in all those 4 meetings, we had the President and we had Right Honorable Raila Amolo Odinga. Our issues are going to be taken on board. There is no question about it. Atongoria ya mekwaragia hindi ya gĩikaro na mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Raila Odinga thutha wa kwĩhĩta gũtongia riboti ĩno ya BBI ũregani gũkũ makiuga matimũrĩkĩtwo na njĩra yothe nĩ riboti ĩno. We are in total agreement with this group. And we'll walk this journey together. Oria matuko marathiĩ no gwatongoria ngũrani marathiĩ na mbere kũhingũka ngoro na kũheana mawoni mao megiĩ riboti ĩno ya BBI rĩrĩ mĩhang'o ya kũngania thaĩri milioni 1 iria cigũkorwo irĩ kĩambĩrĩria gĩa kũrutithia wĩra riboti ĩno ya BBI itanyĩtwo kwambĩrĩria kũnganio.
Kuringana na mutaratara uria wiriga kurekererio a Kenya mafatie kurika mihango-ini ya referendum gwikinyeria mweri wa 6 mwaka ukite. Rekeri utwekoro twikimurika ndaito ya muthenya wa umuthi turike tumurike mamwe ma macokio maku nigetha twitirihe mohoro maitu ma matura-ini. Reke twekoro twikiamukira ndaito emwere na ngingo no ndari mutwe anja itu ya muthenya wa umuthi ni cuba na ngaikio na gukiri aria magikigia ta Eunice Githogori wa Kuriogo mwena wa Londiani. Simon wa ndagika egukiugite anja ni shati mudogo eto mithamo wa dudu egukiugite anja ni egukiugite anja ni nyoka. Ngura wa Thika ekugite ni nguku thinje. Haya mudogo eto Jari Beba egukiugite ni cuba. Githua koine wa Kamasharia egukiugite ni shati. Kefa wa Kinyozi egukiugite ni wa Kaguku muthida ekiona anja ciothe oni mwakimenya anja itu ya muthenya wa umuthi ni riku. Ruth Karani ekugite anja ni shati na kimundo wetwa Mwas Kanyata aikiuga anja ya muthenya wa umuthi ni shati. Rega twegekinyie hau no ni ngatho niwe wakiaraniria hamwe na ithuĩ na we wagikigia anja itu ya muthenya wa umuthi. Emweri na ngingo no ndari muto ikirora cuba uguo ni gwikiragwo ikihana ikire na mwiri ikire na ngingo no hakinya hari iguru ndikoragwo na mutwe korwo akiandika cuba ni wagikigia na twikiuga ni ngatho muno makiria twikire na wagaki wa muthoni ngeto Nungari wa Kamau tucemanie mathaini ma thaa 3 mutaburuko-ini wa mohoro.